Tũwamũranie na ruo. Amina. Tũwamũranie na kũhukia. Amina. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesus name. Twarũgama na ciugo cia Jakubu. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa ateng'eraga akĩũrĩra mũrũ wa nyina. Agĩkinya handũ agĩkoma tĩri-inĩ. Akĩoya ihiga. Akĩrĩitĩrĩria maguta. Oh yes. Na agĩkwĩra na mwĩhĩtwa. Ngai ingĩthiĩ ũguo ũmenyereire. Oh yes. Ũheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Agĩkwĩra ihiga-inĩ rĩrĩ. Nĩngagwakĩra kĩgongona. Hallelujah. Hamwe na athĩnjĩri Ngai aya. Jesu. Twĩita tĩri ũyũ. In Jesus name. Nĩgetha tũũtue ihiga. Rĩu nĩ twaũitĩrĩria Thĩinĩ maguta. wa rĩtwa rĩa Thĩinĩ Jesu. wa rĩtwa rĩa Ngai Oh Ithe, yes. Ngai Mũriũ, Oh yes. na Ngai Roho Mũtheru. Amina. Maguta mau magĩtherera, ũrotherera muoyo, Amen. ũrotherera thayũ, Amen. ũrotherera gĩkeno, ũrotherera ihiko, ũrotherera maũndũ mega, ithomo, mawĩra, kĩhonoko, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Ndakwarĩria we tĩri ũyũ nĩgetha igũrũ rĩaku kwaga kwagwo magongona Amina. na magongona marĩa makĩtwo tĩri-inĩ ũyũ matarĩ ma Ngai Oh yes. mamomoke Thĩinĩ wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amina. mathahe Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. na rĩu Ngai wakwa Ngai. reke itũra rĩrĩtĩkĩre makanitha rĩtĩkĩre ũhonokio rĩtĩkĩre gĩthomo rĩtĩkĩre maendeleo nĩ tondũ wa tha ciaku. Amina. Twatambia ũhoro ũyũ kũrĩ matũra marĩa marigicĩirie Amen. rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Reke itũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Hallelujah. Twauma haha tondũ nĩ tũgũgĩthama rĩu tũgũthiĩ o harĩa kĩhingo-inĩ gĩa kũingĩra nyũmba ĩno tũgĩe na ihinda rĩa kũhingũra mũciĩ ũrĩa officially na andũ no matume thutha no nĩ tũgũthiĩ harĩa tũmũhe mwerekero ũcio ũngĩ. No nyende athĩnjĩri Ngai arĩa othe twĩ nao nĩo tũkũhũthĩra kũingĩra nyũmba. Ithuothe nĩ tũkũgayana ũrĩa tũgwĩka tũingĩre nyũmba ĩyo nĩ kĩrathimo kĩnene mũno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ũguo nĩ ngwenda tũheo andũ angĩ ũguo a mũciĩ arĩa tũngĩruta wĩra nao ũguo nĩgetha tũtigĩre twathiĩ harĩa maũndũ nĩ mekwagĩra. Mũnene wakwa. Kũmũhoyaga kũingĩra mũciĩ mũthiĩ athĩnjĩri Ngai atheri na family members arĩa nuclear. Aya angĩ tũhorere tũikare o haha. Tũikare o haha tondũ wa ũingĩ witũ. Thank you so much. Nĩkĩo nda suggest tũtonye athĩnjĩri. Yes. Na nĩma rekei tũikare haha biacara ĩyo ndĩgũikara mũno na twerekeire ona kũrĩa ndĩrona irio nĩ nyingĩ mũno. Ũguo rekei athĩnjĩri Ngai tũthiĩ harĩa tũrute igongona rĩu tũcoke tũcoke haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amina. Nawe Emmanuel mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Wewe Emmanuel mwĩki wa maya kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Nawe Emmanuel mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Wewe Emmanuel mwĩki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Kĩrĩma gĩaku nĩ kĩngũithagĩria. Guoko gwaku nĩ kũngũithagĩria. Amina. Nĩngwenda gwĩta nĩwe ũtungataga mam ũrĩa tũrenda kũhingũrĩra nyũmba na tondũ twĩ kĩhingo-inĩ gĩa gwake na nĩwe mũrĩithi nĩwe ũĩ ũhoro wa kĩhingo arĩrie kĩhingo gĩkĩ nĩgetha gĩtonyage wega na gĩtonyage o mawega ma Ngai kũngĩgoka andũ a ũru matikanakĩre haha. Ũguo mũthĩnjĩri Ngai nĩwe tũkũhe mweke ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Ngai tũhoe. Oh yes. Jehova Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku. Nĩguo Ngai. Ũtũũrĩte wĩ Ngai tene na tene mũthamaki mũnene. Hallelujah. Gũtirĩ hinya ona ũmwe ũngĩgwĩtiria. Gũtirĩ ũhoti ona ũmwe ũkĩrĩte waku. Oh yes. Mahinda mothe nĩ mainamaga rungu rwa hinya waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa we wĩkĩte. Thank you Nĩ Ngai. tondũ maya ti mawĩko ma mũndũ no maya nĩ mawĩko maku Ngai. Wĩkĩte ũguo nĩgetha tũkwambararie. Wĩkĩte ũguo nĩgetha tũgũtĩe. Wĩkĩte ũguo nĩgetha wonanie atĩ we wĩ Ngai wĩkaga manene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩ tũrĩ kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ĩno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkwenda gũgĩtherithia. Nĩ tũkwenda gũkĩarĩria. Nĩ tũkwenda gũkĩhingũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkwenda kwaria thayũ waku ũrĩa ũtamenyekaga. Ngai tũkwenda kwaria hinya waku ũrĩa ũkĩrĩte mahinya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũgerage thĩinĩ wa kĩhingo gĩkĩ arĩa othe marĩgeraga kĩhingo-inĩ gĩkĩ Ngai twameta arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mangĩkagera marĩ na thĩna we Ngai nĩ ũkamathĩnũra mangĩkagera marĩ na ndwari we Ngai nĩ ũkamahonia mangĩkagera marĩ na mĩrigo we Ngai nĩ ũkamakuithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũngĩkagĩa mũtĩ wa mbara ũkaharĩrĩrio ũmwe Mwathani nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno Jehova tũrenda kuga twĩ mbere yaku kũgera maguta marĩa mamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ ndũkagacĩra wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha hinya wa matu-inĩ nĩ ũrĩa ũgeraga gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩa ũikaragia gĩikaro gĩkĩ kĩhingo gĩkĩ nĩ ũrĩa gĩikaragia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩu Jehova Ngai nĩ tũratangatha hinya waku nĩ tũratangatha ũhoti waku nĩ tũratangatha ũkaru waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ tũkwenda kũhingũra kĩhingo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩtwa rĩa Mũriũ na rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Amen, amen, amen. Nĩngwenda tũheo maguta nĩgetha maitwo na cumbĩ ũyũ ũhũthĩke Amen. tĩri-inĩ ũyũ. Hallelujah. Thank you. Amen. Amen. Cumbĩ ũyũ nengera mũndũ ũngĩ wa Ngai. Hallelujah. Mũndũ ũngĩ nĩoe cumbĩ ũcio. Nĩ tũkwenda gũitĩrĩria maguta maya na njĩra ya gwĩtĩkia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Toguo maguta mau maraitĩka, toguo maraharũka magĩitĩkaga, tũkwenda kwaria kĩrathimo gĩa Ithe witũ na kĩrathimo kĩa Jesu na kĩrathimo kĩa Roho Mũtheru kĩrotũra gĩikarĩte itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Hallelujah. Reke twĩtĩkie Ngai. Twetana ũrĩmi kũu matu-inĩ kũrĩ we Jehova Ngai Ithe na Jesu na Roho. Amina. Twetana kerĩ kũu matu-inĩ kũrĩ we Jehova Ngai Ithe na Jesu na Roho. Amina. Ona twetana gatatũ kũu matu-inĩ kũrĩ we Jehova Ngai Ithe na Jesu na Roho. Amina. Jehova Ngai cumbĩ ũyũ nĩguo warĩ na ndungata yaku Elisha. Na rĩrĩa amũikirie maĩ-inĩ mũthamaki aringia maĩ macio nĩ mahonire. Ũguo twĩna wĩtĩkio na ma atĩ cumbĩ ũyũ nĩ ũkũhonia mũciĩ ũyũ. Twaita cumbĩ ũyũ maũndũ mothe nĩ mekũhona. Ihiko iria itarahingwo nĩ ikũhona. Biacara nĩ ikũhona. Mwathani maũndũ mao nĩ mekũhona. Arĩa marumĩtwo nĩ mekũhona. Twatangatha twĩtĩkĩtie ndungata ciaku Jehova o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo matu-inĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũhonia cumbĩ ũyũ tondũ cumbĩ ũyũ nĩ watua gũtuĩka wa irio. Twaũtangatha twaũtua igongona na twagũtua kĩgongona gĩa gũtangatha atĩ mũciĩ ũyũ nĩ ũkũhona twaita cumbĩ ũyũ. Na nĩ kwendeire gwaku Ngai Ithe na Mũriũ na Muoyo Mũtheru. Amen, amen, amen. Nĩ twarathima rĩingĩrĩro rĩrĩ na igongona rĩa maĩ nĩgetha kurage mbura ya kĩrathimo. Twatangatha kĩhingo gĩkĩ nĩ kĩahingũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho. Wapi makofi mazuri kwa Yesu jamani. Ingĩwa ũtana wendo gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Ingĩrega gũtiga gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya. Guoko gwaku kũndindĩkagĩra. Ũtikahumbwo kanua na ihaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki ũcio nĩ njamba ũtakaota kũhingũrwo nĩ Ngai aka nyũmba yothe arĩka nĩamĩkĩrire mũrango ũrĩ hinya ũcio nĩ njamba Jesu mũrango ũtakaota. Ngojea kidogo, utafungua tukikwambia. Rekei tũrũgame kĩhingo-inĩ gĩkĩ tondũ maũndũ mekĩkaga kũringana na mĩrango ĩrĩa ĩkũhingũka na tũkĩreherwo magathĩ marĩa magũtũteithĩrĩria. Nĩgetha tũtangathe nyũmba ĩno atĩ officially nĩ yahingũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ũguo ngwenda mamwĩko. Mom na daddy. Mam, am daddy ũguo. Brothers and sisters wasonge pia. Oire miaka ya thĩna Yathirane ũgatũrora Mũrori wa Isiraeli nawe Ũrĩ wahetwo nĩ toro Ũkaĩirio gĩtũigua Ũgĩgĩtuĩkoro wega Ngai amũkĩra Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Ngai Ndingĩhota gũtarĩria Ngai Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania Ndingĩhota gũtarĩria Nĩwĩkĩte magegania. Ngwenda mũthĩnjĩri ũrĩa ũtungataga mam na daddy oke nĩwe gakorwo haha na reverend ũcio nderwo wa maĩ mahiũ nĩwe makuhĩrĩtwo nĩo Reverend wa maĩ mahiũ. Matungatĩte family ĩno ihinda iraya na ũndũ wa gĩthiĩ nĩ gũtũra ũrĩa tũgwĩka. It's okay ũguo tũrĩ. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai witũ ndũnogaga nĩ gwĩtwo twarũgama kĩhingo-inĩ gĩkĩ kĩa nyũmba ĩno nĩgetha twarie kĩrathimo tuge rĩingĩrĩro rĩrĩ nĩ rĩgũtũra rĩ kĩrathimo kũrĩingĩraga o irathimo cia Ngai gũtikaingĩra ũru gũkũ na tũrĩa tũkũhingũra mĩrango ĩno nĩguo twahingũrĩra mawega nĩguo twahingũrĩra ũthii wa na mbere nĩguo twahingũrĩra irathimo uga atĩrĩrĩ Jehova gũtirĩ hinya ũkanyita kĩhingo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa marĩtonyaga na kĩhingo gĩkĩ marĩũkaga marĩ arathime na mariumaga gũkũ marĩ arathime twĩtĩkĩrie kũmĩhingũra nĩgetha ĩtũre gĩ gĩtũro kĩa ndungata ici ciaku mangĩgaikara nyũmba ĩno ũkamaheaga thayũ ũkamaheaga mũgate ũkamaheaga maĩ matikanarwarĩre gũkũ na nyũmba ĩno Jehova ndĩkaneitĩre mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩrotũra ĩ nyũmba ndathime o ya kũhoyagwo kĩrĩra o wa rĩtwa rĩa Jesu rũgama haha hamwe na ndungata ici nyite hamwe na inyuĩ nyitai haha na guoko gwakwa ũguo nĩgetha tuge inyuĩ ihingo ici hingũkai inyuĩ mĩrango ĩno ya kĩgera hingũkai nĩtwatangatha nyũmba ĩno atĩ nĩ yahingũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Jehova Ngai rĩtwa-inĩ rĩa Jesu tũkwenda kũrathima nyũmba ĩno mwathani na maguta marĩa mamũre Ngai wa matu twarie kĩrathimo gĩaku mwathani hĩndĩ yothe ĩgũtũra ĩikaragwo kĩrathimo gĩaku kĩonekanage rĩtwa-inĩ rĩa Jesu rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩtwa-inĩ rĩa Mũriũ nĩkĩo twarathima nyũmba ĩyo. Twaringaringa nyũmba ĩno tũhingũrĩrwo nĩgetha gũkagĩa andũ arĩa marĩũkaga gwĩka maũndũ mega. Korwo kwĩ mũndũ wĩ nyũmba ĩno thĩinĩ nĩ atũhingũrĩre rĩu nĩgetha tũingĩre thĩinĩ. Tũhingũrĩre rĩu. Amina. Amina. Pastor Peter. Pastor Peter.